no ekwe andu ona thiini wa thi no akwira gwate andu mohanire kuri andu magathi kwa Ngai matari mohanira kwa andu maturagia garage kwa andu matakohanira garage matari mohanira garage tau dai imagine ani monie kaderasi die milioni 200 ma21 na bia ni thakaragia mundu to kadeo tu kumira ugo TV ni irajirie guthakara no ahuthira maitho ma mwiri obeza ni thakaragia mundu ma kadeo ginya umira hau jafiu urakionie no mane kadeo mugisema nayo fara no ile tu ni mabesa ni thakaragia mundu inyo muraga bia kana ndonyi aire tu muraga bia kana ndonyi igure te ndonyi jikie wale man kadeo ma afunone aire tu amajirie kwiyumeria atini atiganeirie mwana no arora fiu mwana ucio ona ndahana kadeo nuni ngiria milioni 200 ma 21 ona ndigicihuthira singihuthira ni andu itungurukite ucoke tuthuri tubango hau tutura ndamwiraga bango hau mwanjie kuria o mundu wikatana mbia icio riu no imagine riu tha ici pastor wa kadeo eteire gicunjia 10 kia milioni 21 na 100,000 pastor ni gukuma milioni 21 million nicio pastor etereire riu ndio kinya pastor ucio ndathi mugunda ona ndathie kundu alafu mucokere kitaru mukone ninywe kanitha yakwa kodo korurio nyane sadaka maruta 2,000 ona pastor muroro amenya he milioni 21 iroka ukinya kihujo ya pastor yuko ya utemana Ngai ahuthagira andu ugai andu ona ngoma we mwene ahuthagira o andu acio ugai andu acio ndio kwa jakaja kurota andu aria ni mari bia kanitha ngoma ngitua gukuhuthira ngoma ngiwa ni kurugama nawe we ambe agutunye roho wa giving ndio mohotha 2,000 na mohotha 50 ndio etere milioni 21 rutha ici ni njui afu no tene pastor akuhuragira thimu koya teke rungiria bia ta icio mwikuyu ndari horo amwe abisai no kone ekurutai rweti mwikuyu riu attachment ya mwikuyu na bia he undu mundu ucio mekwamba kurana na mutungatiri ginya ngorino ici ciguku cikiria bia ta icio tondu ni amenya pastor wao ni amenyete ni marite no iguage cigithie kanitha Eldoret kuri itoikaine afuno mundu ahuraga thimu ni pastor woete hello kiegei pastor Ngai ni amenyereire ndi maruini ngira Ngai adirikane rucoke ore milioni icio 200 ni pastor kuhura thimu kamenyito riu ni pastor we mwene wina moral wa ukuhurira tiwe hello kiegei we hau afu pastor na ukora andu agicunjia 10 direct no igwete horo wa macindano maracindano mambia no igwete he milioni 200 kaya kirenga riu yakeri mundu wa Ngai riu ni pastor guthia akora ginya uko kuagira ginya mirimu utari ginya pastor agatukano ni mbia amenyori akoigirie moko okite gwaku Papa thank you ni undu wa Abisai we ni umwe mwathani Gikengera kio kia guthagwo rucini 6 gigokeria andu magakame kia guthagwo rucini ting kosa rucini sade riu ya Ben githae ni rorire ngengereo yora ya Ben githae uri waragirira manirira
aigia makoro mega metuthuri makoragwo na machoine tukoragwo machoine maria makoragwo na karurigi okite riu muthuri ucio arokire ona kimenyithie na afu no menya nginya ni athuri ara moka mauma gitiini magioka makinaga aingi maigaga ni agima ati agima akone muhitiirie kana wina thiro wake agakurora aingi maigaga ni agima nati agima agakurora riu makiria macio mothe ri ukorwo wina thiro wake wakamuiri aritie manirira nginya uria arutaga wira afu ri macho-ini mari makoragwo muhuko aya kanitha mwathani agocwo tuge amina Jesu akumio mwathani agocwo kanitha mwana ara maranjigwo Jesu akumio mwana uyu Bwana asifiwe nenjereire Ngai muno ni tondu wa kuyageo kia muoyo ngamucokeria ngatho muno inyuothe mukite kuma mwena uyu mwena uria ngacokia ngatho muno Jesu akumio muno kanitha kwa sarule korwo wina thiro wake atindaga agikurora niho ndiraiga Ngai ni wega Ngai na undu uria menyete wa mbere kanitha ni wega ni mwituite andu Ngai arahuthira mutigane nyanga nyike ingi mundu utarahuthira mutwe na ni oraine ino ndale mutwe mwega hau ni ndiramenyire wa masi we alafu araenda kuhuthira example na wa masi kando guo we kando guo akahuthira example na we njoru wa masi kando niwe wa masi kando guo ucio etagwo ithe wa masi no wangu ataniro ya Gosheni na nikio ndiraiga ni wega mukamenyaga tondu niyo nikitia kumenya Wendera tuthome manirira mo muthi wa mbere ati jajo ya ngui ni wiki ino ni muramenyithia andu aria othe mena ng'ombe andi ni otoria murakimenya kwina muriro ng'ombe ni cigugithecwo ni vetinary undu ucio ngengwataniro ciagana tou Eka tugia confirmation ya Gosheni kuria maracemania agithua kando guo muracemania athuri ni murakiurio mutigwo thutha wa kanitha haya kimenyithia ni mukumenyithio ati ngengere ya kanitha uyu witu ni urite ina ukuru wa miaka 47 niyo 47 ngengere yaheanirwo ni mutigaire mugathe Jomo Kenyatta atanetwo indio ndari kwa Njesi nesongereire gufutwo kwa wira kwa Wosimani kiateka wa ngengere yo mundu ungikorwo amionete kana akaigwa ikihurwo handu ni ororio o report borithi na yunayu Docio marikia mathiaga maikarite thi na rwimbo rwimbo rwa macokereria mathani nikuri bururi mwega ma neni ndiretiro Slim Girl ange maranjita broti maguta my sister timo dedete kuria muno timure imuno my sister no igana tania maita matatu twirega guthi gukinya kiro nake ngekinya kiro yakwa igithoma kiro 10 nake agekinya ndonire yandika kaidire visit the next way bridge my sister tongethie nake
muikare nake handu thi uguo onaga oya thimu akahura thimu buseri halo tajikirira kanyama gatha riko mucere kilo 3 na waru tucuku 2 na akiuma hau no akuiro ne nduthi ndagathi akigwaga ne ngaragu. My sister twirega guthie nake ohiki uria wetago wa invite uria utangeingera utari na kandi riria tugithie ohiki o wega gukinya mathaa ma kuria twabanga raini my sister ire thani icio na tukeinuka waiguire akinjira we slim girl ucio ohiki uma mwega no kai ne matuhutia muno. My sister muthenya ucio wa ohiki tutiahotire kuinuka twethire mukawa omwe munene muthaka toyu twikirarira rucio kiroko gutigikona breakfast kiroko tugigisavo na cocktail ni mukiweka juice karako kakahumbireto gafuri. My sister ni wagicaginda ria kinya Nairobi oguo areheiro ga cocktail kau na ka queen cake nyengethie na mbere na kwirira my sister amberirie gafuri ndaiguire agetua gacuma kau ka muzo gemoria haya akinyona ngiga karatathi ga queen cake me kiria karatathi ka gathani ne kau queen cake ekuigereiro ngemoria akinjuria karatathi kau arutako ngemwira karatathi gaka ni karege kuhete queen cake akinjira atiriri ndakiria ciothe twarikia mundu ndakirugagira tumatumbe to Spanish omelette ka omelette ngigeta waiter madam kuja ndugigituthondekere ka omelette gaka akiju omelette nayo ni ndui ngimwira ka omelette ni tumatumbe twikiritwo tunyanya gatunguru tutania. My sister erire waiter siakwa onjekere twaru tonini gakafishi gathufu na githeri gikombe giki tukiuma hau ri akirikia kuria icio anjuririe mundu arugama kuguku ngimwira no uguthio uguo ni ugukora handu handikitwo gents ladies na gents aingerire kwa arume no ndio anganika ndari muthomue aingerire kwa arume aikara ndagika 5 agioka makite muno ukakinjira kai wandu makwe kunyitana kiona kalima gweteire nyone handu hasuretio magatheti na dinona ona matinge gukahandite kiigoya kimwe hau ndo-ini hau ndona ndo eyo ona no ruthingo-ini ni ndona kabese ni kaigereirwo hau kena maboro ngamu okire anyitete maboro ngamu amohete uguo na nguo ngimuria gai ni ndona maboro ngamu na ndigukuru mekira kimwe no maboro ngamu ma Nairobi mena cumbe muingi ma muna na ingeta slim girl my father ni anyuaga agicoka agitiga na akihonoka no ahonoka ri ndu mauthe maria matiumaga thiini waku wende mweri pastor itoga kumuhe giathi gia kumucokia kanitha-ini na githira rukiamba okaheo giathi kamukira oguo oya uconagio kamuruta rurimeja no kaige atungatiri nao ni moe kurora andu amanyuaga butha matiaro maruta rurimeja no ko andu manyuaga butha nginya rurimi rukahana ogimbi ate mundu ucio nigetha athere rurimi ruthambirio na reki uona amera wendu gathamikanu ni ndi ya divai
reke ngwire muruki wa nyamu ino no ngenda wega ndungimeherera no urimenya nio riu ukiheo giathi ukoragwo wi muthingu ku muthe wakwa amukagiro no aigirirwo ukoneko riu thina ukoragwo riri ni kanitha mundu akundagio kanini ukauto na serviette riu muthe wakwa enyitagira ngirathi haha na magego agacoka nä batha ndangä gå mä ra acoka akahå thä ra ya makamburu kwambatia ngirathi na tondå maiki ndä rä haraihu wä igua e batha akä mwä ra Kamau rekia rä angä mamå kä re rekia rä angä mamå kä re Kamau aya ndrenda na my brother anyitagirira muno and is upcoming very well ni aroka na ni okirite na mururumo munene muno ndiamwira umuthi no nginyoke hana getha atuhingire show tona ndikimunyitagirira